kuma rwimbo-ini ati Jefitha ari mwana wa mumaraya na ningatirwo kwa ni tondu wa thina no thina ucio ndwagiririe aciaritwo ati tondu ni mwana wa mumaraya agiciarwo ni mutumia akirerwo ni mutumia ucio eika aya metagwo single mother aya nginya mathia makarumwo aya makinyaga handu makanyararwo aya makinyaga handu makagirwo kiene aciaritwo ni mutumia ta ucio na hindi iria aciarirwo mutumia ucio wari mumaraya mutumia ucio ni akinyire handu ona arutaga mawira macio make moru akigaruruka agicoka agitigana na maundu macio make agithii akihika kuria ahikire muthuri uria wamuhikirie makigia twana nake ciana icio hindi iria cianenehire macikimenya uyu ndari wa guciarwo guku mamake muingata Jefitha ndaingatirwo ati ni tondu ni ari muici Jefitha ndaingatirwo ati tondu ni athiaga karumana Jefitha ndaingatirwo ati tondu ndari mwihokeku Jefitha ndaingatirwo guta kuria maturaga aciarirwo ni tondu wa guciarwo ni mutumia utari na kiene aciarirwo aingatirwo ni tondu aria mamuingatire ni marorire kuria yumite aingatirwo ni tondu aria mamuingatire mani marorire uyu ndari na muteteri mandari ithe uyu baba witu ti mwana witu makimuingata ni tondu wa thina thiini wa ibuku ria atiriri bururi kana Judges 11 hau niho kiugo kia umuthi kirauma tuigue uhoro wa Jefitha uria athire na haria Ngai witu amurikireirie muririkane twiranire atiriri Ngai no akurathime Ngai no agutua mundu kuri atekurora kuria aumite atekurora waciarirwo no atekurora waciarirwo ku ona atekurora wathomire nginya ha atekurora maundu macio mothe thiini wa atiriri bururi 11 kiugo giki githeru kiroiga atiriri na riri Jefitha Mũgileadi ari njamba ihinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi nake mutumia ucio Gileadi ni amuciarire ihi na hindi iyo ihi icio cia mutumia wake ciakorire ikiingata Jefitha ikimwira atiri we ndukagwata igai thiini wa nyumba ino ya ithe witu ni undu wi wa muka ungi utari maitu nake Jefitha agikiurira ariu a ithe agithii gutura bururi wa Tofu na kuu Jefitha agitunganirwo ni andu matari kiene mioko magatwaranaga nake Jefitha agithii guikaranaga na andu mamatari kiene agithii kuraraga nja agithii guikaranagia na andu matari kiene ni tondu ni ingatirwo ndaingatirwo tondu ari muremi na ndaingatirwo ni tondu ari muru Jefitha ndaingatirwo ni tondu wa uria ari mundu ari muguta aingatirwo ni undu waku aciaritwo no marorire makiona uyu ndangigaya kindu gia baba uyu gutire kindu angigaya kuma gwitu makimuthiginikania no tondu Ngai ndateanagira maundu Ngai witu ndarora mundu ingatirwo ki Ngai witu ndarora kiria wameneirwo Ngai witu ndarora kuria yumite thikiriria imoigwe kigo giki githeru giathie na mbere gikoiga atia na gugikinya atiri ati matuko mathiathia ciana cia Amoni igiteka kurwa bara na Isiraeli na gugituika atiriria ciana cia Amoni ciitekire kurwa na Isiraeli athuri a Gileadi magithie kuri Jefitha kugira Jefitha oime kuu bururi wa Tofu magikira Jefitha atiri uka utuike munene witu nigetha utoranire bara na ciana cia Amoni nake Jefitha agikira athuri acio a Gileadi atiri githe mutiathorire mukinyingata nyume nyumba ya baba na riu niki giatuma muke kuri nie hindi iria mwanyamarika na athuri acio a Gileadi magikira Jefitha undu ucio noguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithui ukahurane na ciana cia Amoni nawe ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi nake Jefitha agikiaria na athuri acio a Gileadi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurane na ciana cia Amoni onake Jehova acirekereria acineane moko-ini makwa nigugituika munene wanyu na athuri acio a Gileadi makera Jefitha atiri Jehova niwe muira thiini witu nawe tithero uguo ugite noguo tugwika Jefitha agigithie na athuri acio a Gileadi
ona andu acio makimutua munene wao ona mwathi wao. Ningi Jefitha akiaria uhoro ucio wothe haria wothe uria ari naguo o kuu Mizipa mbere ya Jehova, ni tondu Ngai witu ndaroa kuria mundu imite. Aria mathinekanagia mundu makona nduri bata, ni kuri thina ukaga makona kihonia nowe tibio gathie kumacaria. Onio mathire gucaria Jefitha, Jefitha ona thinekete oguo athie kuri athire guthinika mani akinderirie kuo, ni tondu ni arorete na thutha akamenya matire handu ingithie njete mucii. Ni amenyete gutire na andu angi ingithie gwita ciana citu, magutire na muthuri ingithie gwita baba. Oguo kuri athire icera riria mbiriirie nario ni andu onire mari rungu rwake, andu mari thi muno na ni iganirite kuu. No ni kwageire thina ciana cia Israeli cigiukirwo ni andu mbuto ya Amoni na magiona tegu mundu uri ungihorana mbara ino, ni tondu Jefitha akiuma kuu na agikauma gwa ithe ari njamba yari hinya muno. Na hindi iria kuonekire ati mundu uri ungirwa mbara ino mano Jefitha, magithie makimugira magiuka makimuthaitha makimwira Jefitha, mbara iria ikuo riu manowe ungituhuranira, mbara iria ikuo riu gutire mundu ungi ungihotana tiga we. Oguo nake Jefitha akimera atiriri, mwangira nikinenye ninyo mwathinekanirie, mwangira nikinenye ninyo mwanyingatire, mukiuga ndingigaya kiu muonaga tari kio muoyo wa tene na tene. Ni kuri na andu makuroraga makona kiria mangikuingatira mageciria kiu nikio gituranagia muoyo. Riu ni kwageire na thina wari munene gukira igai riu monete tari rio rinene, ni kwageire na thina ona riu no kugie na thina. Andu acio maguthinekanagia, acio monaga to tari kiene, acio monaga to tari bata, acio monaga to tari mundu kuri makurora thina oke mone we nowe kihonia kia mathina maria mamakorete. Undu oke mone we nowe kihonia kia maundu maria mamakorete. Muthikiriria wa Inooro FM hwaini wa muthenya wa umuthi ngwenda gukwira hau uri ndukemene, hau withinekaniria, hau ateirwo kigenyo kiu waigirirwo maundu macio matumite okue ngoro. Kamenya we mundu kuri Ngai ndaroraga mundu, Ngai ndathiaga getana mucamanio akoria mukwenda njike James atia, Ngai ndatanaga mucamanio ati orie mwenda njite Esther Muigai atia. Aikaraga thĩ we akona uyu ni mundu wageire kirathimo giakwa, ona kana ni wateirwo, ona kana moiga andu Ngai ni agutiganirie, ona makiuga Ngai ndari bata nawe maga gutua mundu kuri. Ngwenda gukumireria ngwire atiriri tondu ni twarekereria tuingirite mahoya-ini, we ukarire, we uturaga urumagwo, we wahikire ndenda kuonwo andu acio wahikuu wahikire matiendaga gukuona, we wahingurire wira andu matiendaga kurugamia, we wambiriire kaundu karia wambiriirie, we wageire ciana igikugaruruka, we warerire ciana cigicoka cigigutiga, we waheirwo ciana na muthuri agigutiganiria, we mutumia watiganeirio na muthuri waku. Ndirenda gukwariria ati hau uri Ngai ena bata muno nawe, na muthenya wa umuthi ngwenda ngwire ciugo ici cia bata muno. Jefitha korwo athinekanirio na kiagithia kiagira bata mama tingiathire kumucaria. Kuru Jefitha ateirwo agithie nake akiambiriria kuingirira maundu maria matakenagia mwathani ona mbara ya nene hatia ndangiathire gucaria. No ni tondu wa kwimenya na kumenya kiria kiari thiini wake ni amenyire andu aya no gugakia hindi imwe Ngai anyambararia na ni makamenya ati ndari ndungata ya Ngai. Ona wewe uguo hana oguo we andu makuhuthitie ndukamake na uhuthu waku, ni kuri hindi gakinya mwathani agutue mundu kuri ona acio makuingatire acio maguthinekanirie mamenye ti theru mbeũ ya Ngai ndiomaga reke itũhoe.